Anjĩtagwo wa Karĩndĩ wa Ndeithi wa Garash. Haya, wakarende wa ndindo ikamwe na kihejo original no muthi nĩ bazoo mwenyewe. Nĩguo tworoka gũkũ mĩtambo-inĩ muthi mũthenya wa Friday. Friday nĩ kuga andũ mafurahi. Na nĩkĩo ona ndoka na kĩnyatha, no kĩnyatha gĩkĩ ti atĩ kĩombĩtwo gĩ kĩnyatha. Nĩ kũrenga mũbuto ũrĩa ũrarĩirwo nĩ ng'ombe mũthenya wa ira. Ũndũ warĩ wendi wakwa. Thĩna wakwa nĩ rĩrĩ. Ira ng'ombe anjĩtie na kũrĩa magũrũ-inĩ, kũrĩa na kũrĩa magũrũ-inĩ. Aje kũrĩa na kũrĩa magũrũ-inĩ. Mũtumia wakwa wa kerĩ magire aragucia kũgutha nĩ kũgutha. Rĩu ng'ombe nĩ ĩramũgucia mwena ũrĩa nake nĩ ĩragucia mũgu mwena ũyũ. Nake agucia mwena ũrĩa rĩu akĩgutha ũguo rĩ mwena ũyũ arĩ mũtanuke. Rĩu ararenga mwena ũrĩkũ? Mwena ũcio mũtanuke. Kũrenga ndegu mũthĩ ũndũ ũngĩũra. Nĩkĩo wauga ũmũthĩ ũmũthĩ tũ serve magũrũ. Yes, na kabagi gakorwo nake haha kena mũgutho wa gwĩkĩra igũrũ mathaa mathianga hwainĩ rĩu ũkiumĩra tondũ ndiona ngĩinũka. Ti ũmũthĩ? Niĩ ndirainũka. Ũthiaga kũ Friday hwainĩ? Friday ũmũthĩ ndĩrenda gũthiĩ kũrĩa gũgũkorwo na rwĩmbo. Handũ harĩa ngũigua hena rwĩmbo. Na gĩtũmi kĩa njage kũinũka rĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa ndĩrekire ira. Tondũ mwena ũcio wa Thogono Ipasi. Wainũka? Twatigana? Twatigana. He mũthuri ũtaraiguaga wega. Na rĩu ti kwenda kwa mũndũ, ndĩ no kũgererio mũndũ ageragia. Ĩni ningĩ tondũ rĩ niĩ ona ti ndĩraugĩte. Nĩwe ũraugire. John Cena. Mũrata waku wa hakuhĩ. Yes. Yes. Arauga ena thĩna. Kĩhuti kĩrĩa nakĩo rĩ nĩ ararĩo nĩ mũtwe. Arathimũra mbũri ikora. Ĩtonju aranjia na nditi. Rĩu he gwathimũra wathimũra ũthamũra hatio ũrĩkie. Rĩu agĩathimũra aranjia na nditi. Akagamba he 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 hatio. Gwathimũra kwĩna stairs. Arathiĩ ambatĩrĩte. Arathiĩ ambatĩrĩte. Rĩu ona akuĩtwo nĩ matatũ rĩ andũ nĩ mararigwo nĩkĩ kĩru na mũndũ ũrĩkũ na mũndũ tondũ o ũrĩa arathiĩ akĩharagĩria gwathimũra step by step arathiĩ agĩũkĩraga gĩtĩ-inĩ. He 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 Arathiĩ na stairs. Arathiĩ na stairs ambatĩte ũguo. Ndĩrauga mwana ũyũ mwana ũrĩa ũngĩ rĩ ndegũteceka ndĩ muoyo ndũkũmũnũha na ndĩ na ũgĩ. No menye we wĩ professor. Yes. Wĩ mũndũ ũhĩrĩire maũndũ-inĩ mo. Akĩrĩ mũndũ maũndũ mothe. Gynecology. Yes. Akĩrĩ we. Ndĩrona ndĩragethwo gynecology ndĩrĩ ho tiga kũnyongerera ĩyo. Ona ndĩragethwo nĩ thĩ cia na nja mangĩenda gũteithio tũmaũndũ. Rĩu ĩ ndĩreciria John Cena kĩndũ kĩrĩa gĩkũmũteithia nĩ niĩ thondeke ndawa tondũ nĩ thondekaga. Nĩ niĩ ũcio ndĩragwa gwakwa hau nja. Ndĩrakia mwaki hau nja. Kaya thuburia tu kau twa indo ici ndĩranyita kĩndũ gĩtagwo mũcũgũcũgũ. Mũcũgũcũgũ. Ndĩratinangia mahuti maigana ũna ndaikia thuburia. Rĩu mũcũgũcũgũ nĩ mũthemba wa? Nĩ mahuti kũu marĩa kũu mũthonge gĩthaka-inĩ ndĩratua wambui mwĩkuithia. Ona macio no mahuti. Wambui mwĩkuithia nĩ mahuti. Kambui mwĩkuithia kahana atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ gĩthaka-inĩ rĩ he kahuti getagwo wambui mwĩkuithia ũkahutia ũguo rĩ gagekuithia. Ndakona. Wehera gakariũka. Ndakona. Gagekuithia gakariũka. Kahuti keho wakara ngarĩ. Gagakua. Kahana ta rĩ kahana ta ũrĩa ta wakanyugĩ. Wakanyugĩ no ũrĩa behaviaga. Egũkũ studio rĩ aranũka speaker igatũka auma nja rĩ araria na mĩhehu. Andayotagwo wambui mwĩkuithia. Wambui mwĩkuithia. Ndĩracoka ndona haha rĩ gũti wambui mwĩkuithia reke nduge na kamũrarĩ kani. Kamũrarĩ. No mũthemba wa mahuti. Kamũrarĩ rĩ nĩ rarĩ mũnyũmba harĩa atoga rĩ harĩa ndogo nyitagĩrĩra mũrarĩ mũrarĩ. Ĩni. Haha nĩ ta web. One one mũrarĩ ũcio. Ndĩracoka ndarĩkia gwĩka ũguo rĩ o harĩa kiugo kĩa ngũkũ gaciko nuthu. Ka mai ma ngũkũ. Ndĩracikia. Therũka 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 therũka. Ithaa rĩu rĩmwe. Ithaa rĩmwe. Ndĩracunga wega. Ndĩrahũrĩra John Cena. Ũramwĩra ũkonyue ndawa. Ngamu. Aroka yahũra ũguo rĩ, John Cena araringa gĩkombe kĩgima cwa. Kĩa ndawa. Ĩ na arathithinaga mũno. Ithondeketwo nĩ professor. Ĩ na araumagara. Niĩ rũcinĩ ngiumagara rĩ njũke na gũkũ rĩ. Ndauga tarĩ kamũira njotwo nĩ ngure na nduthie njige kĩanda. Tareke ndore kana John Cena ahana atĩa. Nĩ arahonire. Kana nĩ arahonire. Tondũ nĩatigire wamũthondekera kĩ. Na arahũrũka na areka atĩa na aranyua. Niĩ ngorire akĩũrũra hau nja. Ndamũria wĩ mwega Cena. Rĩu nginya thauti rĩ ndiĩ nĩ atĩa arekire tondũ ndigirwo nĩ kĩ. Wĩ mwega John Cena. Ndathiaga na kũrĩa studio ĩ tũkere andũ ũrĩa bũrũri ũhana. Kwani arania arania ta mbũri. Ingĩaga gũcoka rĩ ndũkĩhũrĩra thimũ. Kana ng'ong'o ngome ĩyo yehere ngome ingĩ reke ngwĩre na ngome ĩtũrĩkaga nĩ gũthĩnjĩrwo koguo ngome ĩngĩ rĩ ũngĩona nĩ yakinya handũ heho nĩ ĩrehire wana huria mũtĩ nginya wĩ mũhonoku ota ĩni ai haiya kũrĩ andũ ahonoku me haro hiũ gũkĩra matarĩ ahonoku. Ta rĩu haro ya kambũri rĩ Daniel ĩrĩ haro ya kambũri ũtangĩkĩmĩona ena nginya kĩremba karo ya kambũri rĩ ĩkĩrĩ athuri kĩndũ anana atĩ ũmũgie atĩ tondũ nĩ mũhonoku rĩ ena kĩremba rĩ ũthiĩ ũkamũhake macũrũ kambũri kambũri ũthiĩ ũkamũgie atĩ tondũ nĩ mũhonoku ũthiĩ ũkamũhake macũrũ ũguo mwarĩkania agakũhoere bedroom. Nĩwona Wandaro Wandaro ambaga kũhũra somersault Zakari wa Zakari Wandaro one mũkũrũ atĩ tondũ nĩ mũhonoku akandũ ti mũkũrũ ai Wandaro ai gũkũra nĩ kuma mĩaka igana 103 104 rĩu we wĩ mũkũrũ. Aca aca rĩu nĩtagũkũra tondũ nĩ hau ũguo ti atĩ mũndũ ta we ndũkanathake na no ũrĩa wĩ mũkũrũ noguo wĩ mũmũ ngundi ona arĩa akũrũ nĩo oru. Rĩu we wĩ mũru mũndũ mũkũrũ nĩwe mũru. We nĩ ũĩ mbara tio mbara oĩ no angĩtua gũkũringa rĩ ti ũrĩa ũngĩringwo nĩ mũndũ ũngĩ. For example nĩ tuge nĩ mũrarũa na mũndũ arakare ithe ti mwanake kana kĩhĩ gĩaku kĩa mĩaka 5 gĩkũrume na magego kaba kũrumwo na magego nĩ kahĩĩ ka mĩaka 5 kana ona mwanake wa mĩaka 10 kana mĩaka 20 kana mĩaka 30 gũkĩra kũrumwo nĩ cũcũ na ndonaga gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta kĩng'uru. Rĩrĩ tonaga na nguraro no ĩkorwo kĩng'uru na nguraro ndũĩ nona nĩ igananĩirie no magego no amĩa rĩu matigananĩirie rĩu hana tarĩ gũcinĩrwo wacinĩrĩrwo ĩkorwo kĩng'uru nĩ kĩhinyagia kĩgwa rĩ that's nĩho rĩu tũrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩmwe ta kĩng'uru ta kĩng'uru kĩng'uru ona rĩrĩ no no gĩakia kamwaki mwaki ũguo kamwaki ũguo kango kahũra kĩbiriti kamwaki ũguo ithe tinda twambere tũkorwo twĩ tũceke kĩng'uru gũgĩatũra ũguo kĩrĩ kĩndũ kĩũmũ biũ kĩng'uru ona gwĩka atĩ gũkaria ikandamia nĩwona ikandamia ũrĩ warĩa ikandamia ithe gatikorwo gekarĩa thĩinĩ gekomũ gũkaringa ũguo akĩrĩ ndagĩka na kĩng'uru ĩni ona gwatũra mbegũ ya ikondo ndagĩka 8 itigarĩte ikĩhanda kĩbogo ĩni e mũtambo-inĩ ĩni ũrĩa ũinĩte rĩrĩ kaba kũhũrwo ngeta nĩ Ngai andũ a kũhũrwo nũ ngakwĩra ngakũhe rũgano rũmwe wa mũndũ wainĩte rwĩmbo akauga tũthekerere ngoma tũthekerere ngoma ngoma agĩkena ngoma akĩrakara mũndũ ũcio atindĩkirwo nĩ thĩna nĩ ngoma niĩ ona ngĩũmia ũguo rĩ ndiĩ onokorwo ndingĩthiĩ gũcogotha ngoma ona harĩa ĩ personally reke tũthiĩ twĩ kamumu ithaa rĩrĩ rĩ ũngire 200 ũngĩkorwo wĩ mbere 200 yes Ndingĩcoka thũnũi. Ai. Ĩĩ, nĩ gũikara gũkũ rĩu kũbangaiza kũbangaiza, thiĩ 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 KICC, nona KICC, ĩĩ, thiĩ KICC, nona haha nja, ĩĩ, njĩtie thota na mĩgate ta ĩnana, njikarĩre hau ũguo ya kũhe story. Mũhiki. Yeah? Mũhiki. Obvious. Wetereire njĩta Kicinja oke ahe story na nĩ kũbora ĩkũbora. Ũngĩcaria mũhiki. Kicinja nĩ kũbora ĩkũbora. Ũngĩcaria mũhiki. Ĩni. Mũhiki. He kairĩtu twatũire nako rĩrĩ, mũkawa wetagwo Sabida Joy 1947. Arabu. Sabina Joy ya Nairobi 1947. Ĩĩ. He kairĩtu twatũire nake hau. Na karĩ na karĩ o kuo, arĩ o kũu. Kairĩtu kau. Ĩni. Thaa ici nĩ kairĩtu bado. Nĩ kuma Ĩni. 1947 nĩ mĩaka igana. Tiga kũrũ. Hĩndĩ ya mbara ya World War II. Aca, ona kaĩkorwo gakũrĩte no anga mĩaka 93 94. So nĩ kongĩcaria. Ĩni goke rĩu tũrĩage story hau.